Oiga ndũngĩkora prophet hau agĩtheka hau. Ũcio Ũkĩmuona nĩ agĩtheka. mũkora. Nĩkomagathia takataka mũthuba nĩyo ndingĩmwĩrorera waki. Ĩyo nĩ ndũrĩka yathire kuma ĩkĩagane. Safi ndakĩheirwo peji ya nĩ Ngũgĩ wa Karanja tũrĩa atũrĩkaga augaga kĩ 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 nĩathiĩ ngakĩũria mwathani githĩ tiwe wanjĩrire baba. Rĩu kĩũria marenda wĩikare atĩa? Ndiũĩ. Eh? Ndiũ ũrĩa mendaga njikare na niĩ ndikĩrĩ mũndũ ũngĩ ndigwetaga Kamau na ndigwetaga Wanjirũ. Eh? Ndĩraria ũhoro wa mwĩrĩ wa Wakena nĩ Kristo. ũru, andũ Ũkĩmuona mangĩkena hau, wĩna ruo. etherithĩtie hau nĩ waki hi kwanza mwanji wa gũtahĩka ndamuona no ndoka o rĩngĩ Eh. ndĩkĩtie ũhoro ũrĩa. Ũrĩa ũtaratahĩkĩte rĩkĩria gũtahĩka. We have this vibrant Eh. praise and worship. Eh. Anake meho na airĩtu meho mera ruka ruka inua miguu inua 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 ruka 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 ruka. Rĩu jina wa mũgoha ndarĩte kĩndũ ndanarĩa ndarĩ cai atũngĩte. Kwĩna mbara mũthuri wake nĩamũtiganirie nyũmba tindĩhe. Ucoke mwĩre ruka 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 na ataira bangi kanisa ya bangi kwenda kabisa kuna kuruka ruka hapo. Atĩ mwĩre ruka aruka ruka kĩ? Ate inua pande hii, inua pande ingine, inua enda chini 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 chini, nenda theri. Wawe. Kũrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ? Karigwo Ngai wa tũthagathagirie baranda ya atwe kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu twagĩthiĩ mũkawa ngakĩnyua karia mũndũ ũrĩa when you are servant ndũrĩanagia takataka tondũ harĩa no nĩ kũhũthĩra mathaa maingĩ ningĩ ũgĩiga microphone nĩgetha ũthiĩ kĩoro rĩu just pima tumbo yako. Ehe. Rĩu rĩ gĩthomo nĩ manjũĩ, andũ a gĩthũngũri nĩ manjũĩ aingĩ mũno, they know me. Rĩu Wega. mangĩiguire mũthũngũ nĩ oka Atumia. Amuthaka mahi tũngĩrekereria ũyũ wa na kĩmama kĩmenya atĩ Ngai ũyũ ma hi ũyũ nĩ gũciarwo kana nĩ wa gũtũrĩkio. Aũrĩa mũtungatĩri mwĩrake. Kairĩtu kamwe nĩ karĩ kariu gakiuga atĩrĩrĩ, mũthũngũ ũyũ rĩ mũmwendeire kĩ? Na niĩ ndĩrona hana mũtungo na gũkirĩte ki ngĩigua nĩ cuki cima. Wĩ harĩa mbere. Ndĩ harĩa mbere. Auga, "Ĩ, mwathani agocwo, Ngai akumio rĩngĩ." Mũtiranjokeria wega. Harĩa thutha mũtirauga amen kana ndĩmũhĩtĩirie? Ngeithĩkai, ngeithi nĩ cia Ngai. Kariũ karũ mwanengera microphone. Rĩu rĩ oka na kĩũndũ kĩritũ na rĩngĩ kuma na kaũndũ ka thayũ. Nginya we mũtungatĩri ũgoka ũkĩra ũguo. Rĩu no nginya wikare wĩ set tondũ ũramenya ũrĩa ona nĩakĩra wona nĩakĩra rĩ mũringaringaga haha ĩhĩ rĩu nĩ ũguo nĩ ũguo tondũ ũramenya rũhiũ rũrũ nĩ rũgũtinia rĩcirika. Pastor twakinya harĩ kĩgongona-inĩ no nginya wĩkorwo na kaũndũ wĩnako, no nginya wambe ũ-explain acirika na ũgĩ mũnene mũno tondũ no nginya ti othe mekũhota gũkũria nĩkĩ ũrekire hau ritho. Athiĩ kamera nĩkĩ nĩ rũgĩo rũranguĩrĩire haha ti kĩrĩa. Ũrakũgwagĩra wĩkũ? Rũtikĩigagwo harĩa gabati igũrũ riko na nĩ maĩ egũtagia sinki-inĩ aragwĩrwo nĩ rũgĩo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũringire kũu. Na ũrĩa kũringire e haha mbere na akũrorete ũũ. Henania. Tagerio henanie. Mwathani agocwo. Ngai witũ agocwo. Nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno no nĩ ndĩramenya kai ona ingĩra mĩkuru mĩritũ ĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ. Ngai wa ũtheri thĩinĩ wa Mika 7:6. Inyuĩ thũ ciakwa mũtikagere rĩu ndĩ nduma-inĩ tondũ Ngai no arĩre Ngai no arĩrehe ũtheri. Na mbara ciakwa ndaigĩ ndĩcirũaga na maru. Mbara ciakwa tondũ ndĩkĩrĩ na kamwĩrĩ kanini na ndirĩ na ndingĩhota kwĩrũĩrĩra. Ciakwa ndĩrũaga maru. Cirũagwo nĩ Jehova. Ciakwa ndĩcinete mũraika ũrĩa mũnene Mikaeli. Ngai ndarabataranio nĩ kĩndũ, arabataranio ngoro yaku na ngoro yaku yakwa ĩtarĩ theru ndũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩũĩ rĩu nake mũtumia mũtungatĩri akĩrĩ gakundi gake na harĩa. Amen, amen. Nĩguo mamu, metagwo mamu. Nĩguo mamu. Hallelujah. Na thũrĩ na mamu waku kũhũtĩra kũu.